Tago Njĩtagwo Jane Mwihaki. Jane Mwihaki. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Kĩmende, kũndũ gwĩtagwo Matathia. Matathia. Korio. Okay. Ndĩrenda kuhĩrĩrio microphone wega. Na nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ? Njũkĩte gũkũ tondũ mwana wakwa nĩ orĩte. Mwana waku? Etagwo atĩa? Etagwo Joseph Kamau. Joseph Kamau. Orire rĩ? Orire Dithemba. Dithemba ya mwaka ũrĩkũ? Eno. Mwaka ũcio ũngĩ. Arĩ na ũkũrũ ta mĩaka igana? Arĩ na 26. Wĩ wa ciana cigana? 2. Nĩkĩ gwathire na mbere? Nĩ mwahĩtanĩtie? Tũtiahĩtanĩtie. Rĩrĩa orire nĩ orĩire kũ? Orĩire Zimmerman, kũndũ gwĩtagwo Mĩrĩma tondũ nĩkuo araikaraga. Kũu nĩ ndĩkũĩ. Na mbica wĩ nayo? Ndĩ nayo. Wacitika mwena ũrĩa ũngĩ? It's okay. Na arutaga wĩra kuo? Arutaga wĩra wa mĩako. Zimmerman. Zimmerman. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwaranĩria? Tũtirĩ twacoka kwaranĩria. Wamenyire na kĩ nĩ ora rĩu? Wakinyire hau ũkĩmenya mwana nĩ ora? Ndathiĩ gwake ngakoragwo slippers kĩrĩ hau mũrango-inĩ nĩguo ndoririe jirani. Ngĩmũria Steve, kwani Kamau amenisimia simu? Akijira mamu, mimi niko na wiki 3 sijaona Kamau. Hata nilikuwa ninasema amekuja ushago. Ngĩmũra ndikaraga gĩcagi. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo twambĩrĩirie gũkĩmũcaria ngĩthi kũrĩ arata ake. Ndathi kũrĩ arata ake rĩ nĩguo manjĩrire onao rĩ matirĩ macoka kũmuona. Nĩ mwecirie gũtua nyũmba? Kĩatĩka rĩ ndathi ndamuona rĩ kĩatĩka ndamwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kwani na Kamau akuagi na mambo mbaya hata afikisagi saa 5 nje. Nĩguo kĩatĩka anjĩrire atĩrĩrĩ, tũgwĩka ũguo nyina Kamau we tũtue nyũmba tondũ anake arata ake marauga no ngathiĩte wĩra handũ hangĩ. Tũtue nyũmba, twatua nyũmba rĩ twakora kwĩna indo cia wĩra rĩ tũmenye Kamau nĩ athiĩte wĩra handũ hangĩ. Nĩ mwagĩtuire nyũmba? Twatua nyũmba rĩ tũgĩkora indo aigĩte gĩtĩ-inĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩatĩka njeri nĩ serious ambĩrĩria kuoya ikinya ũthiĩ borithi. Nĩguo ndakĩambatire hau Kasarani ngĩthiĩ ngĩripoti. Rĩu nĩguo makĩanjĩrĩirie kũnduĩrĩria. Nĩguo makĩhũrire mekire atĩ gwa Safaricom makĩanjĩrĩria gũturaki thimũ. Manjĩrĩria gũturaki thimũ rĩ kĩoneka ndĩroneka. Makĩnjĩra ingĩokire after 3 days. No rĩu tondũ mweri nĩ mũhĩtũku rĩ ndĩrahota kũnyitĩka. Kuma hau tũkĩanjĩrĩria gũkĩmwetha. Rĩu nginya ũmũthĩ ndakĩrĩ aragĩka. Nĩ kuna mwethire thibitarĩ? Nginya ona mocarĩ nĩ thiĩte. Ona andũ a mocarĩ maratũra na thimũ yakwa mona mũndũ warehwo mwanake warehwo ngahũrĩrwo thimũ ngerwo thiĩ ngamũrore. Ũgathiĩ ũgakora tiwe? Ngakora tiwe. Rĩu nĩ tũthiĩte nginya kũrĩa ũguo tondũ twagĩcirire rĩngĩ nĩkuo hohetwo. Nĩ tũthiĩte nginya Kamĩtĩ. Industrial area nĩ mwathire? Mũtionire Kamau? Tũtionire Kamau. Okay. Nĩ Kamau nĩ ahikanĩtie? Ndahikanĩtie no nĩ arĩ na mũrata. Mũirĩtu ũcio tondũ nĩ etirwo nĩ CID rĩ orio akiuga Kamau tulikuwa tunapendana tulikuwa urafiki lakini tulikuwa tumewachana na Kamau na akachukua msichana mwingine. Haya. Hey, okay. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwakĩorana Kamau na no ũkĩmwethaga? No ndĩmwethaga. Nĩ wakaigana gwaku? Nĩwe mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ. Tũu tũngĩ wĩ? Kau kangĩ nĩ kairĩtu. Ũrĩa Kamau nĩ kairĩtu? Okay. Rĩu watigirwo rĩu ũtigĩtwo ũtarĩ na mwana ũmwe na no wĩhokaga Ngai no ũkamuona? Nĩ ngamuona. Ũikaraga kũ? Niĩ njikaraga Dandora. Dandora? Ũgĩthiĩ ũguo rĩngĩ wanacemania na andũ ũkona tarĩ Kamau nĩ njiguĩte ndeto ta icio atumia moima haha mekũnjĩra. Ona rĩngĩ ngahũrĩrwo thimũ ngerwo Ngai wa Kamau ndona mwanake tarĩ Kamau ndacoka ndathi ndamũbuata rĩ ndakora tiwe tondũ mũno nĩ arekĩraga ngũbia ici cia kĩrĩa tũtũ tũrekĩrwo nĩ anake. Tũu tũrekĩrwo nĩ anake. Nĩ sawa. Wow. Rĩu nĩ ũgũkoretwo ũkĩmwetha kinya rĩrĩa ũragĩciria ũgĩũka gũkũ gwa Kameme?
riu tugukihoka Ngai Kamau ario muoyo aria muoyo ni mwaitanitie asa okay aya nigwetha microphone ino thondekerwo na niguo ndithondekere aya guku niguo Kameme kayo ka muingi we mwiroreri wa Kameme TV na ino ni tabarira ya njanjo iria gukagira kuma thinacara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini no TV Kameme TV tuigira kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 cia rucini ciothe itwaranaga hamwe na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa mawiko make na ngwenda we wikare ro hau ringi andu aya meguku thiini wa studio mahota gukorwo ringi rugano ruria mararia ringi no ukorwo wina nja ya rugano ruu no unyandikire kuhitukira na namba yakwa na no unyandikire kuhitukira thiini wa email address yakwa johngisheha77@gmail.com johngisheha77@gmail.com na no nyandikire kuhitukira thiini wa fanpage yakwa Manyari Original fanpage na heto toyingi muno tofeki no yakwa ungenda gutofautisha ina arumiriri kuma 150 like then no nyandikire inbox na Ngai ni ukurathima na twina nyina wa Kamau haha na ni akoretwo agetha mwana wake kuma last year December ndiroka hau maitu witagwo atia Ngai Hilda Wanjirwa wa Ngai Hilda wa Ngai wa Ngai Wanjirwa wa Ngai we umete ku nimete Thogoto umete Thogoto okay niki gya kurehe ndoka guku tondu mwanake wakwa ni orire uria mukuru orire 20 mwaka wa 2007 niguo orire mwanake waku mwanake wakwa uria mukuru 2007 kuma hindi nduri wa muona ndie ndamuona na ni dipotete na twina muiritu wakwa haja na ni athiete nginya mosari akamucaria ngahura ripoti Gikuyu ngahura ripoti gwitu agacaria orikia tondu nikuo twaturaga hindi ya bara na nikuo imite na kuguothe ni acarite nginya mwanake wakwa wiho ni athiete Naroko kumucaria na tutire twamuona okay na kuma hindi yo nduri waigua ripoti yake oneriku ndire ndaigua ripoti oro nemwe tondu ni thikagiriria mucii kuria rikia totoimire kuona classes agiturumirira guku na arutaga wira Igatoni riu mahe retirement ira yaheanagwo ni Nyayori riu niguo acokire agiuka guku mucii hindi o ndakwira wow koguo ni ugeretie kumwetha nitumwethete muno na kuma hindi ria mwambiriirie uhoro wa kuonania guku Kameme na kuma hindi ria ngi ya mutumia uria ungi gutiri hindi itathikagiriria no riu kuma rira wambiriirie nie ndiri hindi itathikagiriria na ni ndimuriri na ni ndirite muno ni undu wa kuria niguo mwanake etagwo Kuria etagwo Kuria na gukuhe gacifo ya maitu neno ni bisa yake aya na bisa ya Kuria ni weno ni weyo okay ni gwenda kumionania thiini wa mitambo ya Kameme TV ni waherutha ni ndakuherutha aya bisa ya Kuria ni ucio cio ni Kuria uri urethwo so Mr Cameraman if you can zoom bisa yo cio ni Kuria na nyina eguku thank you so much maito Kuria ri akiura ni kwari na thogothogo mucii utiari na haro Kuria abite arutaga wira Igatoni mahe orita yori agicoka agiuka mucii oka mucirikia ithitigo gwakiire classes kwagia classes nio mathiaga kurwa kuria hindi ni makiruaga riu Kuria kuma hindi yori nie ndimenyaga uri ekire ndikimenyaga niki kia muthinirie tabotige nyina wa Kuria classes ni mathie kurwa ni maruire ni acokire ni acoke ni twaruaga marua riu aria macokana kuria mutituri riu tutiacokaga kurua ringi mokaga riu ningi kuma thinacara no Kuria ni acokire Kuria ni acokire haro ya thira haro ya thirari ni acokire na ningi thama riu na kuu ngithama ndathama ri niguo ndokire na guku
ndoka na gũkũ Thogoto rĩ nake rĩu agĩcoka agĩũka agĩtiga mũtumia wake na kũrĩa Rikia na ciana na ndĩna mwanake wĩ kũu Rikia na ũngĩ wĩ kũu Rikia rĩu tũkĩhana ũguo. Kuma hĩndĩ ĩyo we ndũrĩ wona Kuria? Ndirĩ ndamuona ona ndirĩ ndaigua, thiaga ndona andũ bara ngona tarĩ owe na rĩngĩ ndĩrarĩ Naroko mathiko na hau ũguo ndathiĩ na hau ũguo ngona ta ndona Kuria nyonaga o kĩũndũ o ũguo, ngoro yakwa ndĩrĩ yeka atĩ yakua kwaga kũmuona Kuria. Kuria. Wow. Nĩ wega gũikara na mwĩhoko? Ndĩhokete Ngai nĩ agoka. Nĩ wĩhokete Ngai nĩ agoka? Nĩ agoka. Nĩguo. Maũndũ makoraga andũ maitũ. Na mũtumia ũyũ wĩ haha mwena ũyũ rĩ, to nyina wa Kamau, nake nĩ wakĩigua rũgano rwake. Na tũna mũtumia ũngĩ wĩ haha. Ĩtagwo nyina wao? Ĩtagwo nyina wa Ciru. Nyina wa Ciru ndĩrenda mũcenjanie na nyina wa Kamau hanini. Itĩ? Nyina wa Kamau. Ndĩrenda mũcenjanie na nyina wa wĩtagwo? Wĩtagwo Mĩrĩ wa Njiko wa Mũirani. Ndĩrenda kuhĩrĩria microphone. Wĩtagwo Mĩrĩ wa Njiko wa Mũirani. Wa Mũirani. Kwanyu nĩkũ? Kĩa Mwangi Gatũndũ. Kĩa Mwangi Gatũndũ. Okay. Ũyũ haha thutha nũ? Nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri waku? Etagwo? Etagwo Wilson Mũirani. Wilson Mũirani. No nyende Wilson ũrũgame thutha wa mũtumia waku. Nyina wa Kamau thonga mbere. Mwana atietagwo? Etagwo Margaret Wanjirũ wa Mũirani. Ũrĩa worire? Orire rĩ? Orire 2010. 2010? Nĩ mwana wa kaigana? Wa mbere. Mwana wa mbere. Orĩire kũ? Mwana aumire mũciĩ akiuga athiĩ wĩra Mombatha. Agĩthiĩ Mombatha? Ambire agĩthiĩ Mombatha agĩcoka agĩtũhũrĩra thimũ agĩtwĩra Malindi. Malindi. Rĩu atũhũrĩra thimũ rĩ tũgĩikara, rĩu kwarĩ December, agĩikara January na February, rĩ ciana ciheagwo mithi rĩ ndarĩ na mwanake waingĩrĩte form 1. Mwanake oka nĩguo augire atĩrĩrĩ, Ciru nĩ erĩga kũhũra thimũ. Aca. Nake akiuga atĩ thimũ ya baba, akĩneo. Aneo rĩ nĩguo ahũrire. Ahũra rĩ akĩmũnyita. Amũnyita rĩ akĩnegere thimũ. Ndĩrenda ũrũgamĩre oro hau. Nyambe njĩke kaũndũ ndĩrenda gwĩka o haha oro ũguo. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre oro hau. Mwĩroreri wa Kameme TV na yona tũthikĩrĩria kuma gũkũ gwa Kameme FM, karibu sana nĩ tabarĩra ya njanjo na ndĩ na ciringi ciaku 5,000 ndanengerwo oro rĩu ngũnengere na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Rĩu mũico wa mweri wakinya na wĩna tũmabataro tũigana ũna, nĩ njũĩ wĩna ka house rent kana kabataro kangĩ wĩnako. Nĩ ndĩrenda o thiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku andĩka rent, ũguo tu rent, kana rĩngĩ kaũndũ karĩa wĩnako korwo nĩ thitima kana rent, andĩka kiugo rent, ũtũme anja yaku gwĩ 20971 20971 ngũnengere 5,000 Kenya shillings na ndamenyithio nĩ ciongererwo reke ciuke ciringi 10,000. Oya thimũ yaku na ihenya wandĩka kiugo rent ũtũme gwĩ 20971 20971. Ndĩrenda wandĩke kiugo rent kana ka bill karĩa gothe wĩnako na ihenya kwanja rĩu ciatuĩka nĩ 10 ũtũme gwĩ 20971 20971 ngũnengere 10,000 Kenya shillings. Na no iria ingĩ rĩu icio ciothe gwĩkanĩria draw ciothe. Rĩu wenda wĩikare oro hau tũtwarane hamwe na aciari a megũkũ magetha ciana ciao maitũ. Na ngũririkanie atĩ namba ĩyo ndakwĩra ĩ thĩinĩ wa screen yaku ya TV nĩ 20971 20971. Rĩu nĩ ciongererwo maita merĩ. Rĩu koguo nĩ 10,000 Kenya shillings nĩguo ndĩramenyithio mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo kĩrĩa gwĩka andĩka garant na ihenya ũtũme gwĩ 20971 na ihenya. Haya, rĩu kĩhũrwo thimũ nĩ akĩaririe.
Rĩu mwĩ hau Rĩu na twĩ hau. mũtirĩ muona mwana wanyu Tũtirĩ twamuona. mũthee ndeto ĩyo maitũ arahe nĩ yama Nĩ ũhoro wa ma. mwana nĩ mũmwethete Mwana tũmwethete na mũtirĩ mwamuona na tũtirĩ twamuona tondũ na hĩndĩ ĩyo andũ a K24 nĩ mokĩte 2016 mweri 13 mweri wa mũgwanja na makĩoya details ciothe nao niĩ ndiarĩ hakuhĩ ndarĩ kĩbarũa na makorire mũtumia na makĩmwĩra ũrĩa mwana ũcio ũrire maũndũ mocio mothe makiuga nĩ megũtangathia wa K24 na magĩtangathithia na magĩũka no mũthĩ nginya mũthĩ ũgũtirĩ mũiguaga atĩa mwĩta aciari mũtekũmenya kũrĩa mwana athire nĩ tũiguaga ruo rũingĩ mũno na tũkaigua tũgĩcaya mũno tondũ mwana wa mũirĩtu tondũ ona hĩndĩ ĩyo athire rĩ mwana ũcio nginya kĩbandĩ ndarĩ na mwana ũcio akoretwo eka mwaka wa 2009 nĩguo ekire standard 8 rĩu naguo naguo 10 nĩguo acokire agĩthiĩ rĩu athiĩ rĩu ona kĩbandĩ ndoete koguo nginya gĩbandĩ ndarĩ kwĩna mbica yake mbica ahũrĩtwo tondũ nake ndarĩ mũhũri mbica mũno he mbica ahũrĩtwo eka 8 koguo mwĩna mbica eka 8 maitũ we ũkĩigua na ngoro yaku rĩ ũiguaga atĩa mwana ũcio nĩ ũrona Mwana ũcio nĩ tũkĩra ũkorwo mũndũ akiuga ithuĩ nĩ tũĩ mũirĩtu ũcio wanyue muoyo na ihinda rĩa no arĩũka ndĩrenda rĩu wĩke ũguo ngũnengere microphone wĩte mwana ũcio waku ũrĩa twĩkaga gũkũ na Ngai ekĩre mũgambo ũcio waku mũrurumo na wĩkĩre hinya na nĩ tũkaraha kĩama tware mwana nĩ kĩa Mwangi kĩa Mwangi nĩ njĩra ĩno ya gũthiĩ rĩu tũthiĩ nĩguo tumĩre mang'u Kimbo. Okay. Nĩ sawa. Haya ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka ĩmwe. Ndĩrenda ũmwĩte ũmwĩre acoke mũciĩ. Ndĩrenda ũrore microphone kamera ĩyo. Margaret Wanjiru wa Mũirani nĩ niĩ mami wanyu Mĩrĩ Wanjikũ nĩ ndĩrakwarĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩna baba wanyu gũkũ gwa Kameme tũgũkwĩra o kũrĩa ũrĩ ũke mũciĩ nĩguo tũkenanĩre na tũigue tũkĩraha ciama nĩ ũndũ wa gũka gwaku. Ndĩrenda mũmwĩre nĩ mwendete na mũtirĩ na ũru nake. Nĩ tũkwendete na tũtikoragwo na ũru nawe na ũngĩũka twakena mũno. Na no mwende mũmenyithie ũhoro wĩgiĩ ruo rũrĩa mũkoretwo mũkĩgera. Tũkoretwo na ruo rũnene mĩaka ĩyo ĩthirĩte tũtekũmenya mwena ũrĩa ũkoragwo na Ngai witũ no egũkũrathima watuĩka wa gũtũmenyithia kũrĩa ũrĩ. Asante sana. Ndĩrenda gũka mwena maitũ. Ndĩrenda rĩu ũrora kamera ĩrĩa. Ndĩrenda warĩrie nĩ ĩtagwo atĩa? Kuria. Ũmwĩte o ũguo ũrĩ ona ruo. Aya kũigua kĩrĩro gĩaku. Kuria nĩ ndĩragwĩta kũrĩa wathire andũ othe mũciĩ nĩ marĩraga nĩ ũndũ waku ũcoke mũciĩ ona ciana ciaku nĩ irĩraga mũno cihũragĩra thimũ ikanjũria baba wathire kũ kana nĩ agoka. Nĩ tũragwĩta mũciĩ ithuothe Kuria ũke tondũ nĩ ndakorirwo nĩ maũndũ maingĩ rĩ ũke nĩgetha tũnyitanagĩre nawe na arĩa angĩ nĩgetha ndigage gũtinda ngĩrĩra ndĩ nyiki no ngĩũka no ngene mũno ndingĩcoka kũrĩra Kuria witũ kũrĩa ũrĩ Kuria ũka tu nĩ ndagũthaitha ndiakũmenete Kuria nĩwe mũkũrũ wakwa ũka tu Kuria witũ tondũ nginya na ciana ciaku nĩ irĩraga nginya ciana andũ othe ona mũciĩ rĩu rĩ nĩ moĩ ndĩ gũkũ ngĩũka gũgũcaria ũka tu mũciĩ Kuria tondũ ona nĩ ũke tondũ ona thoguo nĩ agĩkuire ũke tũikarage nawe ndigage gũikara na ihoru mũciĩ ũka tu Kuria ũka tu nĩ ndagũthaitha ũke. Wow. Okay. Aya. Rĩu rĩ maitũ ndĩrenda ũke haha nyina Kamau
Nda umuhe nafasi. Nyina kuria. Yo. We niwe ngwenda urugame. Kendo. Uciikare hau. Na twarikia. Riu ndenda riu urugame. Ucoke thutha. Nake nyina wa Kamau oka. Mairoreri wa Kameme TV na muthikiriria wa Kameme FM guko ni tabarira ya njanjo na turathio na mbere na ndina ciari guku ni rugano rwa kieha muno aciari matete ciana ciao. Anyway, maitu kuhiriria ro hau tondu microphone ni rarega guka hakuhe ukira kirima githege kia guthenga wethenga. Ndenda urare microphone yo wa Kamau. Ndenda warerie Kamau waku umwire coke mucii na tugithie na mbere. Crispin ngwenda udeherwa andu acio angi ya tuthie na mbere maitu na urore kamera iyo. Ndenda wike o toguo acio angi meka. Joseph Kamau hari uri ona uraturaga onanagio kama ndaguthaitha nie ndi mami wanyu ndi guku gwa Kameme ndirakwira uke hari uri taririkana uria uraturaga undumagira tu message ukanjira mamu umeamukaje mamu umeshindaje. Oi Kamau ndaguthaitha nie ni ndarwarire sukari ni undu waku nie ndiraguthaitha hari uri Kamau oi jigua mwana wakwa Ngai cothereria muone uria muraturaga munyumagiriria mwina mwari wa nyukwa ukanjiraga mami ndukamake no turi gucariria handu tugwakire. Oi ndirikana mwana wakwa hari uri igua thatu wone kunyiririka kuria ndahinyiririkire ni undu waku. Nginya Wanjiko aturaga njiraga ati we mami we niwe wanegenirie Kamau agithii riu murenda kunjuraga. Oi ndunjokerere nigetha mwana ona mwari wa nyukwa nake agiuke tondu ona ndagiukaga ona nake gukindora. Oi Ngai murakienda ngue. Baba wanyu guka wanyu mwenja na kaberenju maranjirire Kamau ndoka Kameme njuke nguthaithe ucoke mucii tondu nginya ciana nginya mamaguo na tataguo maturaga onao mahoya makuhoyagira. Kamau hari ari oi ukatu ndaguthaitha Ngai. Thank you so much. Nyina Kamau gwiciria Ngai ni aiguite mahoya manyu na kiriro kiu kianyu ni Ngai ni agugituma gikinyire ciana icio ciage thayo nginya magacoka mucii. Rira maituke haha murugame haha inyuothe murugame tuhoe hamwe amunyitane moko. Ngwenda kuria kiuria giki ni mwihokete Ngai ni mwihokete hinya wa mahoya ni muigua twanahoya guku kwa njanjo Ngai akaringa ciama rira tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu tuka mbere yaku ndina ciari me mbere yakwa haha mena maithori ona ni makanyitithio maithori macio ruthiria wone aciari ariu ni marwarite mirimo ya cukari mirimo ya ngoro mirimo ya meciria gutiri kindu mariaga gakinya nda. Mwathani andu ani magire thayo kindu kia mbere Ngai wambe umahe thayo no mahe gikindiri ona toro Mwathani tondu amatikomaga Ngai. Undu ucio ungi ni twahora ciana ici ciao haria iri reke mage thayo nginya riria megucoka mucii. Ithuothe tunyitanite aria me guku Kenya na aria me nja wa Kenya tukihoya hamwe. Aria me mathatu-ini ni maretikia hamwe na ithui, aria me micii na aria me mikawa-ini na aria me kundu gutiganite, aria me toro tunyitanite ithuothe ni undu wa family ici. Mwathani twakuhoya utuigue. Mwathani ririkana andu aya na ungigacokia ciana ici tutikariganirwo gucokeria ngatho na thiini wa ritwa ria Jesu twana twetikia amen. Riu ndenda mume na mbica ino ni ya nyina wa nyina wa kuria muthie ni mukwodi uria mukumira hau muthie mwanane na nungari na hau na hena andu matateithagiriria hau mutige details yanyu ni gucoka ndimwaririe.